We haiya riu kai umuthi gwatinde gicanjama kuria mwena wa Ihura Stadium hindi ya mugithi uretwo Peace Concert kana thayo ugutabanagio ni muini ti Martin Janet, na hindi iyo ri Ricky G athi stage kana hari iguru chukua-ini kwaria. We Martin reke arakare amugiria kwaria ahoria microphone ciothe na hafle arakarite ine kai enda nginya kurira ineima areka nginya na ciiko augire rigathi ndekwaria concert-ini iyo tondu ni ya thayo ati rigathi arehe ngui andu no marakara mambiriria kuina no Gachagua no concert no Gachagua no event. We ndina kihanika ndina haha arathithwo ni andu Martin marekere kiari ndangietikira ui Gachagua witu nake haha thutha ui Gachagua kai mahuririe microphone ciothe Gachagua ndakarie athuri magirire kumwariria kinya Gachagua makamuthaitha ndangĩigua. We ine haha arakarite andu mama ine mutumia mamu uria muthaithire reke arie athi kuhitha na kuu thutha augire gutire mundu ukwaria Gachagua ucio ndekwaria andu na guku no kuga marauga makiugaga no Gachagua no event no Gachagua no event. Martin ucio athi thutha wa njuku auma njuku-ini arakarite. We nima ihora gukuhanaga ngui ui Gachagua witu haha aroria heo microphone ariria andu maihurite makiri na makiri mandu ine kai no Gachagua no event. Reke tuigue. We hema niwe iguira no event no Ricky G no event niguo mekuinaga kinya Ricky G aheo microphone eri riu haha baba ya arugama kwiria kuhoriria andu tembu tumuigue. Thutha wa Waititu kana baba yao kwaria seneta wa kuria gwitu Nyandarua Mithu arugama kwariria andu nake arakarite kai guku marakarite Ricky G no nginya arie niguo andu marauga na atongoria maugire nake tembu igure Mithu ugire haha. Hema kai andu mambiriria kuina rwimbo rwa itungati andu aya othe. We amathaka na Gikuyu aya ni moe Gikuyu ciana cia mau aya kana ni kumaigua. We reke andu maine
reke andũ maine taine uma haha magakinya kũrĩa Meru, we he maihũrĩte na kũrĩa thutha na gũkũ mwena wa mbere wa kĩrori andũ, we reke maine. Ricky no nginya arie. Martin nake rĩ agĩthire mĩtĩ-inĩ mabichoni arakarĩte aimbĩire ta mandathi ma ndũndũri, we Mũbirija witũ haha matukanĩirwo mandaretĩkia nĩwe, kaĩ makamũgiria kwaria, kaĩ Martin nĩkũhana atĩ ndareke arie, kaĩ ti kwenda kwa Martin ma nĩ ũrĩa aratawarwo kũrĩa Ikuru, we andũ marakarĩte no nginya Ricky arie, ndareke arie rĩu aramũgiria nĩkĩ, nĩ andũ aya othe, we njiguire atĩ nginya live mauma live on Facebook yatinio, we Gĩkũyũ no mwerirwo hanyu mĩna mĩaka ĩngĩ 3 ndũkanĩrĩ, we niĩ njĩtagwo Nyandarua Ngai, mũtige subscribe haha nĩgetha nĩmũrehagĩre mũceni na cai, haiya.